Mbura nene iria iraire ikiura ni icũngĩrĩirie hathara kũrĩ aikari a gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mathioya Murang'a thutha wa kũgũmĩrwo nĩ matuĩku. Itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa Wang'ondu mwena wa Gĩtugĩ nĩkuo gũkuĩte mbũri ta tha thutha wa gĩtuĩku kũhata mũgũnda ũyũ wa Joseph wa Nderi na gũthũkangia nginya nyũmba. Nĩ ingĩũria thirikari ĩndeithie tondũ rĩ mũgũnda ũtigĩtwo maĩ matheri na ũgatigwo nyanjara, mahe handũ hangĩ nĩgetha ngĩe na ũndũ wa gũikara. Ngĩire na kĩmako kĩnene nginya ndanyita mũtumia ndamũruta nja. Rĩrĩa kũgaragarire mahiga mauma manene na mĩtĩ yoka yahũra nyũmba cia riko yathika ngũkũ yathiĩ kwa ng'ombe, no nĩ tũhotire kũgucia ng'ombe harĩa yuma, no nĩ gũthũkangirie indo nyingĩ iria ciĩ kũu nyũmba nĩ tondũ nĩ thike ingĩ ona tũtiũĩ harĩa irĩ. Hathara ĩkaneneha ona makĩria kuona tĩri wothe ũthiĩte na ituĩku. Ndĩrahandĩte thara na ngahanda mbembe na rĩu rĩ gũtirĩ kĩndũ gĩkuo nĩ ngue ciothe. Nĩ ingĩũria thirikari mbeca iria maigaga matũhe kana mahe nĩgetha hote kuona ũteithio kuma kuo na matũthamie gũkũ. Abithaa ũrĩa ũrũgamĩrĩire rũhonge rwa rĩera gũkũ Murang'a akĩra aikari methagathage amu mbura nene nĩ ĩrĩgĩrĩirwo. Na ngeji itũ ĩrĩ harĩa kĩrĩa-inĩ ha DC nĩ wĩra kwendete mbura ĩrĩa nyingĩ mũno kaunti-inĩ ya Murang'a ya milimita 998 milimita kwĩ milimita 1000. No mũthĩ ũtukũ nĩ tuonire mbura ĩngĩ ĩyo aikari marauga yuma ya gĩthimi kĩa 95.1 millimeters. Rĩu no ũngĩririkana mũthenya wa Jumatatũ nĩ twarutire warning tukiuga matura mana kure mbura nene. Koguo rĩ ona matuĩka nĩ gũgũthiĩ na mbere kuoneka twĩna guoya matuĩka nĩ magũthiĩ na mbere na gũtuĩka gũkũ Murang'a. Kuma gũkũ Wang'ondu twatambũrũka nginya thukuru-inĩ ũyũ wa Kĩambuthia Secondary kũrĩa thĩ yatũkangĩte na kũhutia irathi imwe. Tĩri wothe wa Murang'a nĩ mũgunyu ũhana gĩcoro rĩu ũguo, na nĩkĩo wona matuĩka macio matatũ monekire nginya itũra rĩu tumire tĩri ũcio wothe nĩ ũthire na watigwo ihiga itheri. DCC wa Mathioya agĩtarĩria makinya marĩa maratacũkio gũthaitĩra mũingĩ. Mathioya River imejaa maji na imejaa na ni mrefu sana, so tunaomba wananchi wanapovuka huo mto wa Mathioya wavuke na uangalifu, na wale ambao wanaishi eneo ambalo linasapatwa na changa tafadhali watoke huko waende eneo la juu ili wasipatikane na changa la maporomoko ya ardhi. Rĩrĩ nĩ ituĩku rĩa kerĩ gũthĩnia mũingĩ thĩinĩ wa wodi ĩno ya Gĩtugĩ, kuona ituĩku rĩngĩ nĩ rĩrĩga kwagagia aikari ta maĩ marĩ irũtũ-inĩ, kũrĩa amwe mathamĩirio polytechnic-inĩ ya Mũtitũ kũrĩa maheagwo ũteithio wa irio ona nguo. Gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mathioya nĩ kĩmwe kĩa iria irĩ hurũrũka-inĩ, kuona nĩ gĩkoretwo gĩkũgũmĩrwo nĩ matuĩku kwa ihinda iraya, nĩ amu tĩri nĩ mũigũ na ũrĩ na maĩ maingĩ mũno, aikari makĩhoywo gũkorwo marĩ maitho rĩrĩa rĩothe mona mĩatũka. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi.